Yes, yes, muthikiriria na mwiroreri witu mwathani agocwo turehoka maundu mothe ni mega na Ngai ni akumenyereire okuma kiumia kiria kingi kihituku ona ithui guku mwena wa studio ni turagoca Ngai na ntwagitungana haha umuthi ukiririkanio ati umuthi ni kigoco edition tugathina na mbere na gukwira uthi na mbere na gushare muno o uria kwahoteka nigetha ndumiriri ino na tabarire ino itu itwike ya gukinyira andu aingi nenda-ini niguo ndugakirathimo ri wiki ririkana twi family na family ni kuririkanaga na guteithanagia mundu na uria ungi igagikuririkania ati studio ni citu muthi ni kigoco edition tore ndakorwo ndamwira na studio ni citu nturona jeshi tayari muno ni turona nie uria ndakorwo ngitabania njitagwo Maina wa Gacoka kana Brown mundu uria mweru muno gikundi-ini giki na tugagikorwo haha na muthuri murungaru egwitwo Kamara na tugagikorwo na Ann haria oroho twina Kevo emwena wa guitar Mose emwena wa keyboard na twina mundu egwitwo Kenny ni mundu uria mutungu muno ni nyendaga guikara ngimuririkanagia uguo kaingi na kaingi na haria tukina muthuri ungi etagwo Wandu Kim ya tugigoca Ngai reke ituhoe nigetha tugituikia kwambiriria tabarira itu awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ntwagoca ritwa riaku ni undu wa wega no tugi waku makiria ni undu wa gutumenyerera ithui aria tukorwo tukirehe gibindi giki Ngai ona ari makorogo magitwirorera na gututhikiriria Ngai ni turamenya kwina o mema barabara-ini angi me mucii me shughuli-ini ciao Ngai urotwika wa kubamenyerera Ngai na ni thengio ni undu wa kumaigaga ho Ngai na makiria ni undu wa kumaheaga Ngai kana go provideaga fare yao na ago provideaga data ciao Ngai cia o muthenya wa mwambiririo Ngai tukianjiriria korwo hamwe na ithui uri utwarane hamwe na ithui na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riaku ria mbarario thiini wa gikundi giki Ngai na thiini wa tabarira ino na aria maratwirorera Ngai kwetukira nyimbo ici tugukorwo tukiina Ngai urotwika wa kuhutia ngoro ciao aria matahonokete Ngai uromahe nyota yaku Ngai na nigetha mende gukumenya muno makiria na weka uguo ngumo na ugoci ni ugucokerera wigiti-ini giaku kia unene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia amen. Riu Kamara ndiui niko gututwara hari hangi. Amen. Twina ngatho muno muthi ni kigoco. Muthi ni kigoco. Niguo kuroneka. Koguo muthikiriria na mutwiroreri wikire twarava. Muthi ni twarava. Aikorwo wi vandu vegiti. Ukithia thithi uguo. Eni. Wige kametha kando. Na nigetha tubote kurugira Jehova na kumwinira thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda twambiririe na kumwira ati Ngai cinge ciothe ni wira wa moko mandu no we niwe iguru muno. Hallelujah. Na ni tukumwinira reke tukaribishe muthuri murata witu etagwo Bwana David agiukio nake tukinyitanire nake thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Muthuri uyu ni ateithio na kameme niketha athuri aria me mucie maragitwirorera mabote kurugira mwathani. Hallelujah. Brother David, thank you. Kubana atia Nambara umuthi ni kurugira gaturume umuthi ni kumugoca wa theru ndirona umuthi okire na sport na ciara umuthi nigetha mata kuruga ina ndirarigwo umuthi yani egutobora ate na iratu icio no ni John egucinita. Amen. Ndenda twambirie na kumwira ati Ngai cinge ciothe ni wira wa moko mandu no we niwe Ngai uria wa mana niwe iguru muno ni ambararitio na gutikagia ungi take thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiwe kana ni mukibariirie tugoce Keni wa Marebe wi sawa o tukiharagiria magithi na mbere na gucia kuria nenda-ini eni no kimaririkania ikorwo ringi wi kuu mucie no ukioe link iyo ushare na murata kana wikire ku WhatsApp status yaku wikire Facebook reke andu makorwo makirorera tabarino. Ngai cinge ciothe ni wira wa moko mandu no wewe iguru muno gutire tawe Ngai cinge ciothe
kwera mundu atoye ai Wiki wore wono totayo mundu agekwira mundu atoye Nakoiga gekorwe nathire Niakore geitanye ine yake
ore weigua ũndũ toyo ũndũ mũndũ agĩkwĩra mũndũ atoĩ na kũiga angĩkorwo ena thirĩ nĩekũrehe ithenya-inĩ rĩake na nĩũnũmbũyagia nawe na mũbango mwiye nĩnjũĩ nĩũnyenda na nĩũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngarũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku Jesũ ngarũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria kona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe korwe na thirĩ nĩekũrĩga ithenya-inĩ rĩa hiki ũrĩ waigua ũndũ toyo mũndũ agĩkwĩra mũndũ atoĩ na kũiga angĩkorwo na thirĩ nĩekũrĩga ithenya-inĩ rĩa nĩnjũĩ nĩũnyenda na nĩũnũmbũyagia nawe na mũbango nĩnjũĩ nĩũnyenda nũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku nĩũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku nĩũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku nĩũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria kona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe kona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe kona kĩambĩrĩria kona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngarũra mbica yaku kona kĩambĩrĩria kona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe kona kĩambĩrĩria kona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe acũmĩtagĩrĩra mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai tarore wone Ngai akĩribura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya acũmĩtagĩrĩra mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩribura mwana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ ũrĩa wenanie kana ũngĩandũ agĩkũingira Ngai wakwa ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra na ti mũndũ
gutiri utendete kwendwa ona niĩ wendete kwendwa ona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩhoke ni gutiri utendete kwendwa ona niĩ nĩnyendete kwendwa ona nawe nĩ wendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩhoke ngoro yakwa nĩrakena kwe mai me puoyo gurumo siadaine kwe mai me moyo gurumo siadaine kwe mai me puoyo gurumo siadaine kwe mai me moyo gurumo siadaine kwe mai me puoyo gurumo siadaine kwe mai me moyo mwanake wa nyota ikoroka gurumo siadaine gurumo siadaine keire tuwa nyota ikoroka gurumo siadaine gurumo siadaine me moyo gurumo siadaine mai me moyo nduri wa nyota ikoroka gurumo kwe mai me moyo gurumo siadaine mai me moyo nduri wa nyota ikoroka gurumo kwe mai me moyo gurumo siadaine mai me moyo gurumo siadaine kwe mai me moyo gurumo siadaine mai me Gaga
Sayuni. Tigeri Jehova, ana kirema ya Sayuni, ye mwanake mwetigeri Jehova, ana kirema ya Sayuni, ana kirema ya Sayuni, akemugosha ana kirema ya Sayuni, akemuinera ana kirema ya Sayuni, akeroga ana kirema ya Sayuni. Ndipo tumia mwetigeri Jehova, ana kirema ya Sayuni, ndiye mwakuchia mwetigeri Jehova, ana kirema ya Sayuni, otigari mwetigeri Jehova, ana kirema ya Sayuni, oye ndiye ana kirema ya Sayuni, akimugosha Ato
Rambararia moko iguru tugoce Yesu. No quiere joder en el amor, en el quedo, que no, y como diga, que ya no hay madre, te enamorata, o tajanarea que, no quiere joder en el amor, en el quedo, que no, y como diga, que ya no hay madre, en el quedo, que no, quiere Digo, Kogoya, Mike, Wadani, no,
niwe munene wa kugocwo niwe nakwatie Ngai wakwa ninakwatie tata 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 kwagire kiende ndukamakirora na iguru urie Ngai wanja kufueko ona ungimeno ni andu anyu toine ona kana makwagire kiende ndukamakirora na iguru urie Ngai wanja kufueko Elisa kirora na iguru urie Ngai wa Elisa akioya kuere asigeino amegade Elisa kirora na iguru akioya Ngai wa Elisa akioya kuere asigeino amegade akioya
maku mangĩhĩtana, ona indo ciaku ciothe ithire, ndũkamake rora na igũrũ, ũrie Ngai wa Ayubu ekũ, na maũndũ maku mahĩtana, ona indo ciaku ciothe ithire, ndũkamake rora na igũrũ, ũrie Ngai wa Ayubu, Elisha kĩrora na igũrũ, akĩoya Ngai wa Elija, akĩoya Elisha kĩrora na igũrũ, akĩoya Ngai wa Elija, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo, akĩiganĩra tena. Kimomoka, ina wanje Mageni ororo karitari apere, vitare keri ona vitare tatato, vitare kanari agatano gatagato, nari amugwaja rodi goro kimomoka, nari amugwaja rodi goro kimomoka, rodi goro ari runene rojeriko, kimomoka, kimomoka, ina wanje munene waita, kemomoka, kemomoka, ina wanje munene waita. Tushike Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩtania njiguaga kũheana tushike Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie tondũ nĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩtania njiguaga tagwo Abba Korohinya wakeayo mutuwade kukitikata ya mungwana wanyarireka na namwetania jiwa tabo baba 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 baba
matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ tũrĩ mbeũ tĩri watũthungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ tũrĩ mbeũ matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ tũrĩ mbeũ tĩri watũthungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ tũrĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai wĩna woka njĩraga ngoro ĩkorere wĩna wa ũmũthĩ wĩira wa rũciũ magerio maingĩ ngangera ngoro kirĩrĩrie nĩngĩgerio mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio nĩ Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka ndokogagoka gũkũ wĩrothĩio marĩa magũthingĩkanirie nĩ thĩna kanua karĩa kũigire ndũgateithĩka ndokogagoka gũkũ wĩrothĩio arĩa magũthingĩkanirie thĩna no mararia nenaga naku mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoga mbeũ ya Ngai ĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoga mbeũ ya Ngai ĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhoga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa no Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa no Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa no Ngai Ngai wakwa nĩ mũtugi Ngai wakwa nĩ mũtugi Ngai wakwa nĩ mũtugi na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa no Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa no Ngai
ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Ngai ũrĩa wahonokire ĩno ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokire na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ Tathiraga wĩtwata no maga muwe agĩteaga ngoro wĩranĩrio hika iwe mũcamo tathiraga Yesu wĩtwata no maga muwe agĩteaga ngoro wĩranĩrio hikangia Nimemerekagia riri waku utamburuko wa matukonania wĩra wa moko mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũngĩhoro ũtukũ naguo ũgagĩkinyĩria we mũcamo tathiraga Jesũ wĩtũtanaga
Elija ndungata ya Mwathani yare agĩrũgia kũrĩa mĩigogo yare agĩrũgia kũrĩa mĩigogo Isiraeli kwagĩa ng'aragu Elija ndungata ya Mwathani yare agĩrũgia kũrĩa mĩigogo yare agĩrũgia kũrĩa mĩigogo Ndĩmũgũre na thakape ndĩmũire anene aya nĩitangĩhota gũthinyĩra aya nĩitangĩhota gũthinyĩra tukimaliza kugusia kawaya kebusi tukirekia Burauni tutengerekia tũteine ndagaka nĩ ũndũ wa kĩamũthambe ACK furatanĩte atĩ ndatuire ta ana wa Elikana Mũtĩkinya ũguo wenge ndĩrenda tuge atĩ ndatuire ta ana wa Elikana Cianyona na twika joria kayoro kanyira ibaite ni atia ndatuire tanya kwa Elikana kwa yoyo na iromo ni Mungu thaitha tucia kwa cianyona na twika joria kayoro kanyira ibaite ni atia ingeriganirwo mucoka wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo ndinacoka kũgane wega Thaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriganĩro mathaithana marĩa thaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriganĩro ingĩriganĩrwo gũcoka wadirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo ndinacoka kugane wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩkire rĩtwa kĩgĩta ciro tondũ haha nĩho ndirionire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩkire rĩtwa kĩgĩta ciro nĩho riri wakwa waumire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka ũndirikanĩire tugane wega Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo ndinacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo ũndirikanĩire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo ndinacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka ũndirikanĩire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩwe ndirikanĩte nĩkĩo ndinacoka kugane wega Ũmũthĩ gwakanĩte gwakana Bwana Kamara ĩa tũtiĩrĩga rũrũ mũkũrũigua mũkũruona ũmũthĩ maũndũ rĩ nĩ mwaki ũmũthĩ nĩ fire fire bin Kirerembe ni kuhot fire yes ĩa tũragoca Ngai mwĩroreri amen gathigino gaitĩkire rĩ na ngacibwĩre ona kũrĩa njigagua twakinya matu-inĩ ĩkathimagwo na rita aya atĩ rũgendo wanathiĩ rũkathimwo na kilomita maithori wanarĩra magathimwo na rita na thigino
thithino wana thithino na yathimo na rita no ni kaba guthithina guku mwiroreri kira guthithina na kuu guku kwa Jehova gutire na thara atia mite igana rimwe ni mwathani weigire niguo mukariho na mwongerero muoyo niguo mukariho na mwongerero muoyo ni kugeria gwikira bururi wa gikurino turacokeria Ngai turagicokeria Ngai ngatho turacokeria Ngai ngatho miena-ini itu ya kuria nenda-ini tukona mundu egwitwo Jose Maina official ni murata wakwa muno mbotige nganie Jose ni uratubinga bandu watigire watu fix ni uguka na ndari aroka no tugwetereire uruga Jose uriku Jose Hope asa uyu ti Jose Hope uyu aretwo Jose Maina official Jose Maina official akwa kuria kanitha wa Apostolic Faith Church wow ni tiwe ni ucio ungi arauga powerful praises na agekira miaki itatu miaki iyo itatu ri ni magegania akauga ati hapo sawa Brown moves nazo Jehova moves turacokeria Ngai ngatho mundu egwitwo Timothy Shoba ini guku mwena wa YouTube turona nake arauga awesome glory to God Sam the Psalmist we ndinakuorota Psalmist nake akauga ona yakwa ati ni iraigua wega ni ngoro ni haria tukuinaga ngoro na hena nyarari haha ya Nyeri egwitwo Femina Mwangi akoragwo kuria thutha wa hema na turio nake guku gikaro-ini giki nake arauga kigoco kimurutio na gekira kamwaki kamwe tukona Alex Moi arauga tuhana kirima gia Zayuni ni rwimbo ruru tukuinite akauga hallelujah nake mundu tutangiriganire gwitwo Big Sam akauga huku kumewaka moto agekira makofi mararuta ndiwe ni ndwi ni ndogo agekira makofi mararuta ndogo Big Sam no aramarutira turwimbo baria West no aramarutira nyimbo haria West ugithi hau ri na ni ndoroni tararuta kawira kega ena kawira gatheru bio tutingimuna muti acha ni abeo ni araruta wira mwega ucio kura ciake na tukona nake Beatrice wakio nake turio nake guku mita akoragwo thutha wa hema ni makoragwo mwena urio ngi aria matonekanaga no ni makoragwo na very big role nake akauga we kigoco mwaki ucio ndanekira tumiaki no tukona nake Brinton Kamau ni brother yakwa uria nyumite thutha nake akauga ni kumoto uyu ena ngineia ekirite tutu ni tutui tutu ni kiria ruheni ni heni wana maruru icio ni ngo agacoka agekira miaki na agekira igana na igana magana meri ngucia tukumona kuria mwena-ini wa till number tugagicokeria Ngai ngatho ni ndio mwena wa Facebook kana marauga ati mwena wa Facebook turona Elias Kariuki ni njamba njega arauga powerful yambe shokina Asman Davis tuned Bito welcome wow anasema ati I can't sit still dengi karade nikuhiuhire the atmosphere is fire. That is Helen Robert. Femina Mwangi powerful. Irman Davis hallelujah. Yes. Andirona mundu egwitwa eke ndomi ayame yaban amo barakinya ndumiriri ciao Lilman Davis akauga hallelujah. Femina Mwangi ni tugukithomete arauga Helen Robert ni murata wakwa kai wagithire kumwathani ndukire andu makivuru matwirorere wathire ku Helen Robert wathire ku na no ungeithagiria kanderia ya gwataga ngita yetagwo Samu ya kivuru ndiwe Samu agithire ku mwathire ku aya Elias Kariuki umenye no turabanga maundu tukathake ni ithuĩ mathomeno ya purity wa wira arauga wow Elias arauga atiriri Kamara tuned from Michuki na kushika sawa sawa. God bless you sir. Na niturenda Elias mumenye uria mugwika si ya Michuki andu marumirire mitambo eno na wire Philipu uguo na Kang'ethe na Njambere drama Jemu umere mothe itari wingi makirumirire ntondu wa Ngai. Uyu Princess Cynthia ni wakuria Kiruguya Remnants of Christ Church Tukufu Church ya Kiruguya kwa Pastor Boy
na ndikiri ndirona acio mangi aba akina rispa ukimere ona mono tukimetereire ni amere ni twamutuma nake mundu yegwitwo purity wa wira ni wa mbere aiya mbere okuria ngoma ateire silipa ikoguo turaiguika nginya mbere na kuuriu kou mamumerithirie nginya agitetaritari magietaga tabataba kana magicietaga atia kuria mbere purity keithika muno na brother yake ni murata wakwa muno etagwo Pastor Ben makoragwo kuria Sinai kari uria wa JCM sani ungi wa Sinai okay wa JCM ni tuguthie tuguka na tukona nake macaria wa Jesu aruga tuned jambe no ni jamba nini ndamithomithagia no riu ni pastor wa muthomithagia ki na muthomithagia kithungu na githweri we muikangi tumiaka ningu achekeraga njeru tutanariganirwo ri tutanariganirwo botige smart muno thank you mundu wangai ona yangi Messi mati ni mosi mati jambe no gitoke binyira bingurire kanitha ireto Dunamis Sanctuary baria kianjiro gwiciria ni ndamutheria mundu uyu ni wamwona ndamuona ni tugikuo na kwina jambe gwito Seth ni wakuria kianyaga ndirari kianyagira mundu wangai kianyaga kweru atia gwatukiria ki kou maratuthikiriria piu brother Kevin ndugakue ngoro kioneki ni kimwoyo maratuthikiriria piu ni aratujirie ndikimukeithagie ndoka mitambo-ini na gagikomenti ni aranjirie etagwo Seth ni wakuria gwa Samu Paraucia Sam the Psalmist na ndiragikena muno ni we Seth vamwe na Bishop Musau na Mam Helen Musau ni megukorwo magituthikiriria bingo ciothe mamu ugeitheke muno ni tumutite muno twinjira ni tukite Kirinyaga ni tondu wa Ngai amen anui eroreri ni moka magiukaga ngieru na ngiageni no wega tukamaririkanagia ni njitagwo Maina wa Gacoka Brown mundu mweru muno gikundi-ini giki tugakirumirirwo ni njita etagwo Kamara Vatiriki no njitikiria ndi mabe namba ya M-Pesa tondu kukina mundu engenda kunda oyai ni 0700 938 na ikuruta ritwa Patrick Masaria 0700 938 mandumira ni tukunywa cai mutikanake nake uyu ni mutumia woyu no uyu ni muthuri woyu turaugire uyu no tumwite Mr. Ann na ari tumwite Mr. Ann Mrs. Kamara etagwo Ani na hare twina muthee ni handu he muthuri ri handu he muthuri hatithukaga undu mere ritwa David guku tukenerete Jesu kimuinagira na hari uguo mwena wa Baz tukona twina muthuri murungaru nake ni muthuri ni muthuranu ati guthura mutongoria kana ki aca ena mundu hena ni ndironire handu atwakigoca Ngai etagwo Saimo kana Wando Kim ni muthuri mwega muno onake no mwite handu athake base na ni egukena muno ni akena muno akirutira Ngai wira na oroha turi na mundu egwitwo Ken Keiro muthuri uria mutungu muno guku na ni tukumuprintira ga t-shirt heavyweight mundu uria mutungu muno tumwite Mtungu tumwite Ken Mutungu na haha tukiri na egwitwo kimwererekere onekane egwitwo Bwana Lidoli Musa aturaga akenaga tariu arenda gutheka ni kwara hingiriria mwiroreri etagwo Moses the Deliverer the Deliverer udari itheru handu gukinya ni guthurania nyamu icire ni muteithie aratwira tigaga ni wakure mwena wa Ukambani na tukigoca Ngai na ni anyita aru eno na haha tukiri na muthuri ho tumweherere nioneke nake akioneke ni we ti muthuri we mwanake etagwo Kelvin Kenyua munene Kenyua ni ria asa ona guteithia tiri yake
etagwo Kevin Nyaga Munene, Kevin Munene Nyaga kana Kevin Nyaga Munene. Wenda kumenya biũ rĩ no mwĩkĩrĩre kanyamũ M-Pesa-inĩ rĩ nĩ ũkuona rĩtwa rĩrĩa kũruta na tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku na kĩoneki kĩrĩa Ngai akũheire na Ngai athi na mbere na gũkuongerera maguta ĩni na nĩ wega tũkamũririkanagia mũno kaingĩ na kaingĩ atĩ nĩ twĩtagwo events-inĩ twĩta gĩkundi kĩa As Praise no twĩte ũhiki-inĩ waku na twĩna nyĩmbo cia kũgoca Mwathani conferences mĩcemanio ĩrĩkũ no korwo nĩ rũracio ũrenda andũ marathimĩke na nyĩmbo no twĩte kũu ona mathiko no tutigoka kurira ni ucio kuite tugoka kurira ni wendo wa Jehova tutingiuka kurira ni undu wa ucio ni tuke tuine andu marathimwo ina andu magithii matu-ini na no wega tukakimurikanagia kaingĩ na kaingĩ ate turi ahonoku ni hakwa ndi muhonoku kana he mundu muguu asa ithuothe turi ahonoku ina no wega tukakiririkanaga bado andu aria me miena-inĩ ya mitambo nturona Asman Davis ukienda go stream live kana ukienda gukorwo na video shoot no ari na etaga Asman Davis Deman Sounds hena mundu egwitwo bitu akoragwo mwena ũrĩa wa projection tukena mundu egwitwo Femina hari no ngeretwo Dalmas hena Gitonga nĩ hakikisha maundu me sawa guku niwe bouncer witu no abituke na mundu ta gutua nduka oroho tugakiririkana yo hena camera lady witu etagwo Ruth ndaranyita rugeno turaria no turakigoca Mwathani ni undu wake na mwiroreri nitwakena muno na warathimo muno na hena muthuri akuriganĩire egwitwo Big Sam Production na kiakoragwo haria mwena wa Kawa West niwe akoragwo agikutire kawira kega muno ka live recording na turwimbo twaku uguo urenda gwika live covers maundu macio mothe niakoragwo akirora ona spoken word no agwikire ona uyu nginya kuina ona matisi akoragwo acrobat ona no akwenderie nginya kindu ta micibi ya ngita ni ndironire micibi ya ngita na ni endagia migunda ni atemangaga ona ni nyendagia migunda ona wendagia migunda aya weguo mwiroreri uyu endagia migunda turakigoca Ngai na no twarie muno na ati nani atemaga miti na power so uyu ari njitira imigunda ni ndi mwendageria migunda mwena wa matuna mburoti ni raithi muno ndukegwatia ati ndu mucii ni migunda maguta ni tondu wa bando cia students mathaa ni mathire turagoca Ngai mwiroreri Ngai arokumenyerera na akuige riu no njugire onginya wiki njuku tuthie na mbere gwikithia ngoma wanuite tuthie na mbere kumukatha umuthi amikite ri tumuthune nginya age wandu engibuberia rigwa mbere akirutiro na kiria mbere ingatithirio agite silipa niguo njigaga Ngai amurathime muno Ngai amurathime na mwike wega na riũa rĩa wega rĩromwarĩra mũrorimagia gũkumia na kiria mwenda Ngai akamuheaga na mukiririkanagia muthiage na mbere na gushare mwena wa TikTok turaita As Praise na gatũra kimwiraga ũguo shalom.